Kandege anjĩrire atĩ yo yenyewe yona mbeca rĩrĩa onire mbeca yarĩkia gũkĩrua rĩ, tondũ nĩonire tũbeca gatagatĩ-inĩ rĩ, ka mũhingo ũrĩa mahingire na wa first term, na gũka rĩu kũhingũra second term, he tũbeca onire hau, athire akĩgũra radio cassette. Yes. Radio kĩ? Cassette. Radio cassette. Ĩyo nĩ wagũrire, na agĩcoka akĩmĩgũrĩra betiri, na no aigue form 1, na akĩmĩgũrĩra betiri. Radio ĩyo rĩ, baba wao atĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ, akĩigua kĩndũ kĩraina kwa mũrũwe. Igua ĩyo ĩyo nĩ kĩndũ kĩraina, kĩrahũra nyĩmbo cia Demethiũ. Gacoka kaigua ningĩ rwa Demethiũ nĩ rwauma, rũgoka rwa mũndũ ũgwĩtwo Timo Ndambũrũ. Baba agĩkira akĩona ĩyo ndĩngĩkorwo nĩ rendio, no nginya ĩkorwo nĩ radio cassette. Cassette. Na agĩkĩingĩra kuo. Wanyita? Ĩĩ, ũrĩa ũtarĩ mũtugo. Ĩĩ, ndwarĩ mũtugo. Ndwarĩ mũtugo wa ithe wa mwanake kana nyina kana arĩ a nyina kũingĩra kiumbu. Akĩingĩra, akĩwacũthia, akĩona mũriũ nĩ ũracenjia kĩ? Ĩĩ, mũkwa. Mũkwa. Ĩrĩa ĩngĩ anyitĩte ũguo arathiũrũrũkia ũguo nakĩ? Na mbairũ. Na mbairũ. Akĩmwĩra, rendio waruta kũ?" Ah, kũgũra ndĩragũrire, baba. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũthemba ũrĩkũ ĩyo? Na ĩtagwo Philips. Ĩĩ. Nĩyo ũragũrire nĩ njerũ kana nĩ ya gũkũ ũguo andũ-inĩ? Ĩĩ, nĩ njerũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wagĩka wega. Nguaga atĩrĩrĩ, handũ ha gũkĩhũrĩra nyĩmbo icio nyũmba thĩiniĩ rĩ, cirute haha nja tũigue. Ndikũnegena, arenda kũnegena. Aca, anjĩraga atĩ baba wao akenaga makĩruta ndwĩ arĩ na mĩkwa tena. Agũrĩte kaseti ona akagũra mĩkwa igana. Ĩna. Ĩna. Akagũra mĩkwa ĩna. Ithe wao ona nĩwe wacokire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, agĩcoka thukuru akĩmwĩra, "Rĩu wĩkaga ũguo ĩ, nyamũ ndũgagĩtigage wakĩhingĩra." Ĩĩ. Mĩrehagei betiri ndĩtwarage ĩgacanjwo. Atwaraga nginya betiri ĩgacanjwo. Nawe igoti kũndũ guothe ciacanjagĩrwo. Aca, autonomy ĩyo, that kind of autonomy. Rĩu mwana waku tha ici rĩ, ũcio waruĩra gwaku rĩ, na aratuĩka atĩ araima akĩingĩraga rĩ, kwaria ma nĩkĩ angĩgũra? Gũtirĩ, gũtirĩ ona ngiri cio akĩrĩ tũmingiri tũngĩthiĩ nginya iganda-inĩ kũrĩa makoragwo macokanĩrĩirio. Ona matiga gũtuĩka tũmingiri, ona hae kũnehenehera. Jendeni waku ena mĩaka 20, ndarĩ kĩndũ akarehe gwaku, no anga mũhiki.